Kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda na gũtiga aikaria kũrĩa ciora matarĩ na ũtheri, ũndũ ũmwe na ahũri biacara gũtara hathara, rĩu gũkuruhanĩtio na ũtambia wa ngungo ũrĩa ũrakĩra ithimi cia mwaki ũrĩa ũthukĩirwo transformer cia matũra mamwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa thitima bũrũri-inĩ Alex Wachira, kwa ihinda rĩrĩ transformer 20,000 nĩcio irabatara gũcenjio guothe bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo itekũhota gũkinyanĩria mwaki ũrĩa ũgucĩtio kuma kũrĩ cio. Transformer ici nĩ ira burst kana igathũka nĩ ũndũ wa andũ connect directly harĩ cio. Rĩu wakora transformer angĩkorwo nĩ ya 100 kVA wakora ĩrakua load ya 123 130 ĩrĩ macini no nginya ĩngĩhũra. Nĩ mũtaratara ũtanyĩtwo kũrĩa birioni 3 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026, Akenya magĩthingatwo gũteanĩria ũtambia wa ngungo wa thitima ũrĩa ũracũngĩrĩria kĩgĩna ta kĩu kũgathĩkwo gũcenjia macini icio handũ ha ihũthĩke kuongerereka gĩkĩro gĩa thitima bũrũri-inĩ. No nĩ tũrageria gũ fast track replacement ya transformer ici nĩgetha tũgirĩrĩrie the suffering area Kenyans menayo na tugerie gũtengeria kĩndũ gĩtagwo turnaround time between the time transformer yatuĩka broken down na time ĩrĩa twame replace. Ekwaragia hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mwene kandarathi ũtambia wa thitima kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Laikipia, Nakuru, Meru, Tharaka Nithi na Nyandarua iria inanĩtio Lot 7 harĩirie gũtambĩria aikari makĩria wa 12,000 thitima rungu rwa mũtaratara wa last mile kaunti-inĩ icio. Na gwĩkinyia December nĩ tũratanya nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie gũkava mĩciĩ yo 305,000 households. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩama Bara Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Kamau wa Mwangi.